Gatheti ya Taifa Leo irekerera kiongo kinene nekauga Joho atetemesha thutha wa kurekereria utonga wake wa muigana wa ciringi bilioni 2.36. Mundu gwitwo Joho gatheti ino iratariria nekauga ati thutha wa gukorwo akiuririo ciuria na githomo giake niarakorirwo agitariria ni athomeire nginyagia cukuru munene wa Harvard Kennedy School of Government kuria bururi-ini wa America na agakorwo agi graduate. Ndeto ino igikagirirwo githongo giake no kimwe kiria kiratishire aria marari kamiti-ini ona makimuria matirugaga ati no ahote kwaria githungu ta giki na ningi ona kuonekana ni aramenya wira uria umwetereire mbere yake no ni arekorire ari na kigeri kiritu gia gucokia ciuria na kuria we akoretwo akiuga ati ndangirutithania wira ona ningi ndangikorwo na kahinda ga kwaraniria na President William Ruto no akorio ego convince atia mutongoria wa bururi ati ni agukorwo agitungatira bururi na njira iria yagereire no ona kuri uguo ni ugite ati no kirimutu gitacenjagia meciria makio na murugamo wakio na koguo ni agukorwo akirutira bururi wa Kenya wira thiini wa ministry iria ahetwo ya mining kungikinyaniria ati ni ahitukio. Gatheti ino igikagirira ona mundu gwitwo Wycliffe Oparanya gatheti-ini ya The Standard yuria no oritio otagiki thutha onake wa gukorwo akiaria miario miruru irarongoreirie President William Ruto na hau kabere ona ningi gukorwo akiurio ekuruta wira atia no arari na ihinda iritu ria gukorwo agigicokia ciuria kumana no tungata wake na hau kabere na kuri ona ruhonge rwa kuhurana na ungumania guku bururi-ini rukoretwo rumuorotete na njira nene. Gatheti ino igikagirira rugano ruru karatathi-ini ka mbere na karatathi-ini ga gatandatu. Karatathi-ini ga keri ka gatheti ya The Standard ni karekire na kuga oriri Gen Zs mabangite mirurungano iria marauga ni ya 88 na ni kiumia giki aramithi